tũrathire Waititũ. Nĩ tabarĩra ya Managi ma kiumia. Oh my God. Wambe tuige ma stress hithi tũrĩ thĩna maitũ. Huyu wa njohi. Tukiambĩrĩria reke twambe tũhunjie atĩ tũrahunjia ũhoro ũrĩkũ mũnene. Musome Mathayo 7:15. Turahunjia ũhoro wa mutha. Nene raigana gĩthweri turahunjia ũhoro wa mutha. Tunahunjia ũhoro wa mutha. I will kick you out of my ministry. Mutha arĩ kamwana kanini. Musa alikuwa mtoto mdogo. Na rĩrĩa akũraga. Vile alikuwa nakulaga. Labish. Alikuwa anamea. Takataka. Jihadharini sana na manabii wa uongo. Nataka kujiita wewe ni bishop ama whatever you want to call yourself. Fikiria ulitoka wapi? Mimi 1978, 79, 80. Mimi nilikuwa nauza kuku. Nikikoa unaitika. Sio mzaha na sio mchezo. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi. Wenu wakivalia ngozi ya kondoo, lakini kule ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Labish. Jameni. Nikikoa unaitika. Sasa even if who you are. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Kuma haha itũra rĩa Ngĩrĩma nao mararũrũnganaga na mĩcumaa na tũnyitĩra ona nĩ ũngĩreciria kwĩna nduma wa gacehi kanyitĩra nĩ gake. Niko mwana ũcio wakwa arathoma nako. Rĩu niĩ ndĩrenda kũria Kenya Power atĩrĩrĩ, mwana ũcio wakwa tondũ form 4 rĩrĩa akagwa rĩ, no ngambũrĩma Athiĩ akarĩme o ũguo tu. But I've seen many professors in Nairobi walking with the safari boot na kabuku kamfuko, walking. Knowledge too much, but wisdom hakuna. Na hihi nĩ wĩiguĩte atĩ mbeca nĩ iracenjio tondũ kĩrĩ thitima? Imanyete atĩ kana iracenjio. Rĩu ithuĩ ona ndiũ kana mbeca icio tũgagĩcitwara kũ? Nĩ kũigua tũraigua atĩ mũndũ ũcio nĩwe wanjĩra atĩ nĩ mbeca nĩ iracenjio. We nĩ watũhenia na ũramenyirie atĩa tondũ nĩ wanjĩra nĩ iracenjio? Niĩ ndiguĩte. Ngai. Mwana ũgocira gũcokere. Acioya kuoneka arĩ o kĩndũ kĩnini no ningĩ sawa take rĩrĩa ũmwe wao na ngĩrĩkia. Na kwanza inyuĩ atumia na inyuĩ nĩ ndĩrenda kũmũhũra mbara. Njohi ĩrarugĩrwo itũra rĩrĩ rĩ. Ndagoke gũtũthumbũra ithuĩ nĩ tũhũnĩte nĩke. Njohi ĩno rĩ ndiratũteithia. Oyire nyuagwo tiwo tũhea tũkomera nĩguo. Angĩambĩte gũthiĩ kũhũrana na njohi ĩrĩa yuma kĩganda-inĩ. Managi ma kiumia njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩkũ wathire Waititũ?